Hamwe na aria moete fomu icio kuma mbunge ni ambunge a tene Oburu Odinga, Danson Mugatana, Moses Ole Sakuda, Simon Bogwa, Kalembe Ndile na Mpuri Aburi hamwe na age aingĩ. Hĩndĩ ya gũteretwo kwa maritwa macio nĩ mbunge ya 11, ndugamano nĩyonekanire thutha wa ambunge mwena wa Jubilee kũrega rĩtwa rĩa mũriũ wa mũnini wa mũtongoria wa NASA Kalonzo Musyoka, Kennedy Musyoka. Oburu Odinga nĩeyeheririe thutha wa ambunge a Jubilee kuihita matingĩahĩtũkirie rĩtwa rĩake. No mũbunge wa Suna East Junet Mohamed nĩateterithitie ati ODM nĩkanyita mbaru maritwa ma Kennedy Musyoka na Oburu Odinga o rĩngĩ, ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũrehe ndugamano mbunge. Ona kũrĩ ũguo gũtimenyekete kana Kennedy Musyoka nĩoete fomu icio cia kuria wira ũcio. Gukinyiria rĩu arĩa moete fomu icio nĩ 42 a Jubilee, 20 a ODM, area Wiper, area Ford Kenya, umwe wa KANU na umwe wa DP. Kuringana na mutongoria wa aria aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Adan Duale, maritwa maya makaneanwo kiumia turorete. Mĩhang'o ya mbunge ya Afrika ya irathiro ikoretwo ithararĩte kuma mweri wa gatandatũ hĩndĩ ĩrĩa yarũgamirie ciikaro ciayo thutha wa Kenya kwaga kuneana maritwa ma ambunge ake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimemia wa Mwangi.